Congratulations. Kiumia kihituku tariki 4 niguo kamĩtĩ ĩno ya andũ 18 yehĩtithirio niguo kwambĩrĩria wĩra wa gũkinyanĩria mĩhang'o ya kũrĩha andũ arĩa merĩga kũgurario mĩrũrũngano-inĩ ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Judge us by what we do, not what we say. We will talk less so that our actions can speak louder. Our goal is to break the cycle of violence in this country. Thikũ inya thutha wa kũiyũkia wĩra ũcio, kamĩtĩ ĩno rĩu nĩ ĩgũthĩtwo igũtha thutha wa mũcirithania Kizito Magare wa igoti rĩa Kĩrũgũya kũrũgamia mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩno kwa ihinda, akiuga watho ndwarũmĩrĩirwo na njĩra ĩgwete hĩndĩ ya kũmba kamĩtĩ ĩno na nĩ itua rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa. Itua rĩu nĩ rĩega tondũ compensation ĩrĩa ĩtekũthuthuria no wekire mahĩtia ma kũraga mũndũ kana kũmũtibia batena gĩtũmi ti kĩboto ambĩrĩrio barĩa andũ acio matwarwo igoti-inĩ ona ũkĩbanga compensation thirikari ĩcoke ĩbĩte atĩ ĩtĩkabũthĩra matharaita arĩa tũgũrĩte na igoti ritũ gũtũnyarira nĩ magũtũgitĩra no tĩgũtũnyarira. Oho thirikari nĩ ĩgũthĩtwo igũtha rĩngĩ thutha wa igoti rĩa Milimani kũrũgamia watho ũrĩa wĩrĩga kũrekererio nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi wa kuga no mwaka honge ciothe cia thirikari nene na thirikari cia kaunti ciũkie mũtambo wa e-procurement harĩ marĩhi mothe. And this e-procurement, you people must implement it. This resistance I'm seeing, you will just have to stop it. Ciumia igĩrĩ thutha wa mĩario ya Mbadi, mũcirithania Bahati Mwamunye augĩte watho ndwarũmĩrĩirwo harĩ ũkinyanĩria wa itua rĩu na koguo ũhũthĩri wa mũtambo ũcio wa e-procurement ũkwamba kũrũgamio nginyagia tarĩki 15 mweri tũrorete wa 10 rĩrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.